Kana mbeca cia mweri nĩ ciongererekete kũrĩ Akenya arĩa makoragwo mandĩkĩtwo na arĩa meyandĩkĩte, na magakinyia nginya ciringi 20,123 o mweri o mweri. Ũũ nĩ kumanagia na bũrũri kwambĩrĩria gũcokereria thutha wa mũrimũ wa COVID-19 ona moritũ marĩa makoretwo makĩrĩ kuo. Kũrĩa gwa KNBS nĩo makoretwo mahithũrĩtie ũguo magĩgĩtarĩria atĩ GNI nĩ ĩkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 11.6 harĩ igana nginya ciringi 241,467 mwaka ũcio ũrathirire. Mwaka wa 2020 marĩ kana twarĩ harĩa ciringi 216,337 icio ciĩ hau. Na andũ arĩa mareka degree cia masters oro ũndũ ũmwe na PhD nĩ mongererekete na njĩra nene mũno, ũndũ ũrĩa ũhithũrĩtio hau thĩinĩ wa ngathĩti ya Business Day. Reke tũcarie ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca mũthikĩrĩria tũrĩkie. US dollar nĩ ciringi 122.05, sterling pound ciringi 149.3, euro ciringi 128.3. Ũcio nĩguo ũcenjania wa mbeca ũgĩkinya tarĩki 2 mweri wa Dithemba mwaka wa 2022. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrutĩrwo marĩhi merũ mwaka ũyũ kana mũthenya wa kiumia gĩkĩ.